Nĩ mweri 14 mweri wa gatatũ mwaka wa 2017. Nĩ kwĩhoka ndĩrehoka atĩ nĩ ũrairie wega na nĩ wagĩũkĩra o thayũ na wĩ na ithuĩ hamwe tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ ceceni-inĩ Inoro TV. Harĩ twanjĩtagwo Michael Njenga, na o ta mũtugo ndĩ na mũthuri njamba ya wĩra. Ngeri twa ihũra. Ũhoro wa rũcinĩ? Ũrĩ oho. Niĩ ndĩ oho wega mũno. Na ũmũthĩ nĩ Wagĩrio mũno nĩ athuri tũcemanirie nao manjĩra nĩ athĩka na manjĩra matiaga gũtwĩrorera Kĩmũrĩ-inĩ rũcinĩ. Rũcinĩ. Na wamera kuma haha gũthiĩ na mbere Kĩmũrĩ nĩ thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Cia rũcinĩ. O ta mũtugo wa mbere nĩ tuma tũgũtanyaga Jeff Koinange na ndekũhota gũkorwo ena ithuĩ ũmũthĩ. Jeff ndekũhota gũkinya haha ũrĩa tũkwĩrĩgĩrĩire, no nĩ auga nĩ egũka Kĩmũrĩ-inĩ mũthenya ũmwe, nĩ gũkorwo akorwo atĩ ena gathĩna ka igego. Na rĩu Akĩguthũka kũrĩa kwa marigĩtarĩ. Na nĩ ũkĩũĩ igego nĩ icembe. Igego rĩ. Angĩkĩaga harĩ mwandĩki wa mohoro na kana rĩturagwo mũmere- ũtukũ, ndiũ gũthiaga atĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ tũrenda gwĩthĩnja, Michael, andĩki a mohoro na gĩthurano, tondũ gĩthurano nĩkĩo twerekeire. Nĩma. Na kũringana na ũrĩa wonaga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, mwaka wa gĩthurano nĩ ũkoragwo kwĩna gacagaca, kwĩna ũkabira, nyũmba cia mohoro maita maingĩ ikabatithio marĩtwa. Rĩu twauga reke twĩthĩnje gatene nĩ ũndũ wa gwĩthagathaga. Ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Lucy Gĩcaga, nĩ digital communication expert na mũrutani thĩinĩ wa Inorero. Inorero nĩ university ya USIU. Geithia mwĩroreri wa Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ndamũgeithia. No mageithia USIU no wega. Nĩega biũ. Maroiga no Inoro. Koguo tondũ tugaga ũhoro wa digital to maũndũ tu ma thimũ, nĩ ũkũbatara gũthoma. Nĩ ũgũbatara gũthoma na nĩ ũgũbatara kwĩharĩria, tondũ ũgĩtuĩka wa kwarĩria andũ ũgakorwo na ũndũ wa kũmera. Koguo andũ nĩguo tũrutaga wĩra ũcio wa kũharĩria andũ nĩgetha matuĩke a gũkorwo marĩ sharp makĩra andũ maũndũ ma mohoro na makĩ direct andũ ũhoro wa kwaria maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. No ũthome ũhoro wa digital nginya PhD? Nĩ ũgũthoma. Kana gũtirĩ kũrakinya? Gũtirĩ kũrakinya, no nĩ gũgũkinya. Nĩ gũgũkinya. No rĩu tũrathomithia andũ undergraduate na masters. Oh. Twĩna Boniface Mwangi, twakũĩ ũkĩhũra mbica hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2007 2008 na ũkabatithio activist. Nĩguo. Tũtiũĩ kana wĩ activist. Nĩ wega ũgeithie mwĩroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa Kĩmũrĩ, no ũgĩtwĩra hanini ũhoro wĩgiĩ Boniface Mwangi. Wega, niĩ ndĩ mũtetei wa Gĩkũyũ ma Aria, aria, aria. Aria biũ o ũrĩa ũkũhota. Ndĩ mũteti na mũhũri mbica wa ngathĩti na mwandĩki ũhoro na mũndũ wandĩka mohoro thĩinĩ wa Facebook na Twitter na ĩtagwo blogging. Oh. Koguo no wauga wĩ mũteti? Ndĩ mũteti. Ũrarũgama gĩtĩ? Na nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa Starehe, ndĩrenda Oh, ĩĩ. ũmbunge wa Starehe. Ĩĩ. Haya, no wega nĩ Ndĩrenda andũ twakĩigua. mahe wĩra. Koguo Ndĩna wĩra. Icio nĩ gũtenderia. Icio nĩ gũtenderia kuma kũhũra mbica. Ĩĩ, na gũtwara ngũrwe mbunge. We nĩwe watwarire ngũrwe? Ĩĩ. Na nowe watwarĩte bunda ka bunda yatwarĩtwo nĩ andũ angĩ? Na bunda na maũndũ maingĩ kũu. Oh, koguo macio nĩ mawĩra wa Boniface Mwangi? Ti mawĩra, nĩ Kana nĩ ũrĩa nĩ kũrehe maũndũ ma ta rĩu ngũrwe ciarĩhwo ũkoroku wa mbunge kwenda kuongererwo mĩcara na kũrĩhwo mbeca nyingĩ. Ũkamenya nĩ akoroku ta andũ ta ngũrwe. Ta ngũrwe, ĩ bunda. Tũkĩmatwarĩra ngũrwe. Bunda ciuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Kenya tũhana bunda, tũrĩ anogu. Nĩ mĩrigo ĩno. Nĩ mĩrigo. Tũkuĩte mĩrigo kuma twaheo wĩyathi, no kumakua kumakua. Na matirenda kũiga mũrigo thĩ. Nĩguo ũrĩa Jesũ augire tuge. No nao atĩ onaguo mũingĩ nĩ ũtuĩkaga bunda na ngũrwe, tondũ ndũkoragwo wĩna ciũria. Ah, mũingĩ ndũkoragwo wĩ ngũrwe, tũtirĩ akoroku. Nanga gũkĩga rĩmwe na rĩmwe. Tũkĩrĩaga kanyamũ kanini. Kũu nĩ gũkĩga na kwaga ũgĩ. Nĩ ũndũ mũndũ ũrakũhe ihaki rĩ, nĩgetha ũmũthure rĩ, Ĩ we ũroya. Ũcio nĩ mũici. Ũcio ũroya rĩ, oyaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ndarĩ na mũtu nyũmba, ena mwana mũrwaru, ndarĩhĩte nyũmba, koguo no kwĩna Kwĩ mathĩna. understanding. No mũndũ ũrĩa ũrakũhe ihaki, ũcio nĩ mũkora. Reke ngwĩre, ndũthiaga kũhoya wĩra ũkĩheaga andũ mbeca. Ũramahe mbeca nĩgetha rĩrĩ ũmahe kĩndũ nĩ investment. Na tũgũkĩũpu kĩrenda kĩama gĩaku tondũ rĩrĩ no kũra andũ arĩa othe ũrathiĩ kũrũgama na ciama ciao nĩ acio ũreta ngũrwe. Mandingĩhe nomination acio. Ũkũrũgama na gĩaku. Kĩama gitũ gĩtagwo kĩama kĩama gĩtagwo Ukweli Party. Ukweli Party. Koguo no ngĩna direct nomination. Ũka. Okay. Very nice. Ningĩ twĩna Grace Githaiga, Kenya ICT Action Network, ũhoro wĩgiĩ policy na mĩtaratara thĩinĩ wa internet. Geithia mwĩroreri wa Inoro thĩinĩ wa Kĩmũrĩ, no twĩre Kenya ICT Action Network nĩ kuga atĩa? Geithĩka mwĩroreri wa Inoro TV. Kenya ICT Action Network rĩ, in fact tũmĩtaga KICTANet, nĩ handũ harĩa tũkaga kwarĩrĩria maũndũ ma policy yĩgiĩ maũndũ mothe ma ICT na mũno maũndũ ma internet. Tuki na tũkoragwo tũrĩ ngurubu ya kila mũndũ. Twĩna andũ a thirikari hau, twĩna arĩa maheanaga service providers, twĩna andũ So network. Networks. Rĩu tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma policy. CAK nĩ ĩkoragwo ho, Communication Authority of Kenya. Onayo ĩho. Tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma policy nĩ ũndũ wa kũrehe thauti cia wananchi na kũrora atĩ mũingĩ onaguo wĩna thauti rĩrĩa maũndũ maya marekwo ũguo. Na nĩ ũndũ wa rĩrĩ, internet rĩ, ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrorwo gĩthirikari rĩ, ndĩngĩrorwo ta ũrĩa maũndũ marĩa mangĩ maroragwo nĩ gũtuĩka NGO Kenya ICT Action Network nĩ NGO? Aca, tugaga nĩ multi stakeholder platform. Ĩĩ. Na nĩ ũndũ wa Ĩheagwo rĩrĩ funding? Actually nĩ tũkoragwo na funding kuma kwĩ donors na kuma kũrĩ service providers. Ũgakora ta hihi Facebook nĩ ma nĩ Mamũikĩria twarutithania kanyamũ. wĩra, nĩ tũrarutithania wĩra na Safaricom, nĩ tũrarutithania wĩra na mũndũ no tũrarutithania wĩra na C na CAK. CAK. Tondũ tũkoragwo na maũndũ marĩa gĩthũngũ maugaga like minded. Na nĩ gũtuĩka rĩrĩ, maũndũ ma internet rĩ, makoragwo mathiĩte across the borders. Rĩu ũgakora kwahota gũkorwo ũndũ tũra twĩnaguo gũkũ, no tuge ta ũhoro ta cyber security, ũgakorwo maũndũ macio rĩ marekĩrwo Tanzania na nĩ tũrenda kũnyita andũ gũkũ, ũgakora hihi gũkũ tũtirĩ na mawatho ma kũnyita. Rĩu nĩkĩo ĩtagwo multi stakeholder, nĩguo kila mũndũ akauga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gwĩka. Nyũmba cia mohoro nĩ ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa tata stakeholder? Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo No no matiũkĩte. Matikoragwo ũguo. Tũkoragwo na rĩu journalist enyewe, no matikoragwo maingĩrĩte ta media houses. But kĩrĩa awa andĩki a maũhoro ama TV marĩ platform ĩyo. Hey, Ĩĩ. Maiko no akĩona ningĩ no tũratanya rĩrĩ njamba ĩngĩ ya wĩra ĩtagwo Zack Kenodia. Isaac Kinuthia. Nĩ twĩrĩga ku attend conference yetagwo the prognosis of the Kenyan media, atĩ nyũmba cia mohoro rĩ ciĩha. Rĩu koguo nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩũka kahinda gatakĩrĩ haraya nake gũtwĩra meciria atĩ tũgĩthĩnjwo kuma na nja rĩ, andũ monaga nyũmba cia mohoro ĩhana atĩa. Cihana atĩa? Atĩ ta rĩu mũgĩkũyũ e Nyĩrĩ akĩona Michael Njenga rĩ, akoragwo arĩ preemptive kĩama tondũ kĩratongorio nĩ mũgĩkũyũ rĩ, na ndĩ mwandĩki wa mohoro rĩ, andũ arĩa marathikĩrĩria rĩ, maugaga ngũnyita mũnene tondũ nĩ mũgĩkũyũ na ndĩ mũgĩkũyũ. Koguo tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ Nĩ macio. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio. Na nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa tuonire mbara ĩtahana mbara gũkũ bũrũri ũyũ, na tukiona huhũkanio na ngũĩ nyingĩ mũno kuma mweri mwaka wa 2000 harĩa mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008. Nĩ huhũkanio ciarĩ nene, ciatũmire nginya andũ mathame. Mbara yarĩ nene, ĩrĩa twĩtaga post election violence. Na ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno nĩ gũtuĩka atĩ Boniface e haha, tondũ Mwangi hingo ĩyo nĩ arĩ mũno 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 akĩnyita itemi nene mũno kũhũra mbica kahinda-inĩ kau. Na hihi Mwangi no twĩre atĩrĩrĩ, karĩ kahinda karitũ harĩ ithuĩ ithuothe andĩki a mohoro, gĩtũmi maũndũ marĩa tuonire hingo ĩyo nĩ maũndũ tũterĩgĩrĩire na nĩ maũndũ tũtonete, na kĩarĩ gĩthurano kĩahũranĩirwo mũno, gĩthurano kĩarĩ na ngũĩ na ngahĩha nyingĩ mũno. Nĩ atĩa wathomire hingo ĩyo we wĩ ta mwandĩki wa mohoro? Ũtarĩ ũrathiĩ rĩu maũndũ ma kũhũranĩra maũndũ ma mwananchi na maũndũ ma Wanjikũ rĩ, we wĩ mwandĩki wa mohoro rĩ, nĩkĩ wonire hingo ĩyo gĩa gũcenjirie meciria? Nduge atĩrĩ, ithurano gĩtanakinya rĩ, kwarĩ na campaign na kwarĩ na kĩama gĩtagwo ODM na nĩ kwarĩ na PNU na nĩo andũ arĩa mageragia kũrũĩrĩra presidency, na nĩ kwarĩ na ũhoro wa mĩario ya atongoria ĩtarĩ mĩega mũno gũthiĩ ithurano-inĩ. Andũ makĩnegena, makĩaria, makĩrumana, na rĩrĩa andũ mahũrire mĩtĩ mweri 27 wa December 2007 rĩ, bũrũri warĩ mwega. Kwarĩ na Mũgĩkũyũ, Mũkalenjin, Mũikamba mabangaga raini ĩmwe ya kũhũra kura, gũtiarĩ na tena raini ya kabira kabira kabira. Twathiĩ kũhũra kura ta bũrũri ũmwe. No rĩrĩa gwatuĩkire gĩthurano gĩtinaiguanwo rĩ, atĩ kwĩna mwena ũmwe nĩ waiyo na mwena ũngĩ nĩ waiyo rĩ, gũkĩambĩrĩria haro. No haro yarĩ na level igĩrĩ. Kwarĩ na haro yarĩ andũ mecirĩtie ithurano itanoka, na kwarĩ na haro ĩrĩa andũ maugire atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ moĩ mĩtĩ itũ. No kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa iho No aria ũrĩa ũkĩhota. Kĩndũ kĩrĩa gĩatha mũno, kĩndũ kĩrĩa kĩendakarire na kĩndũ kĩrĩa kĩanjũragire ngoro mũno rĩ, andũ arĩa maronaganaga rĩ na andũ arĩa marũaga rĩ, marĩ athĩni. Gũtirĩ itonga ciarũire hĩndĩ ĩyo. Ndarĩ ndarutaga wĩra Kibera slums, Mathare, ndathire Eldoret, nĩ ndathire Naivasha, na kũrĩa guothe ndathire, andũ arĩa marũaga marĩ athĩni. Athĩni a mĩena yerĩ. A mĩena yerĩ magokaga ugaga ndĩrĩ we wĩ Mũgĩkũyũ, we wĩ Mũjaruo, we ninyi mũraire, we ninyi nĩo marũaga. Na hĩndĩ ĩyo ndakabire gacagaca ĩyo mĩeri ĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na andũ makĩria ya milioni nuthu arĩa maingatirwo mĩciĩ yao, half a million magĩtuĩka displaced, makĩria ya andũ 1,000 makĩũragwo, na marũaga nĩ ũndũ wake atongoria. Thutha wa mĩeri ĩrĩ andũ acio kũrũa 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 rĩ, mweri February 28 rĩ, Kibaki na Raila magĩcemania, makĩnyua gacai ũũ. Ũguo wakunda. Ũguo wakunda. Ũguo ndakunda. Makĩgethania na magĩthondeka thirikari ya nuthu mũgate ĩrĩa ĩtagwo nĩ mũgeka kana nĩ mũgate. Nusu mkeka na nusu mkate. Nusu mkate. Magĩthondeka thirikari ya andũ arĩa marũire rĩ makĩriganĩrwo, andũ arĩa marũaga rĩ makĩriganĩrwo. Na ikĩo ngĩrora hĩndĩ ĩyo rĩ, na yarĩ hĩndĩ ĩhũru nĩ ũndũ ndahũraga mbica ngathĩti-inĩ ya Standard, na mbica ciakwa rĩ citiĩkagĩrwo ngathĩti-inĩ nĩ ũndũ maugaga atĩrĩ, macabithia mbica ciakwa rĩ, ciatũma andũ gũtũma andũ marũe mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũndũ akuga atĩrĩ, andũ aitũ nĩ maroragirwo ĩ, reke thiĩ nga revenge. Koguo ngathĩti Ngathĩti ĩkarega. Ere self censorship, which was very smart. Nĩ maugaga atĩrĩ, mũngĩonania mbica ingĩ rĩ, nĩ cigũtũma andũ marũe. Marũe makĩria. No kĩndũ kĩrĩa point ĩrĩa ĩhaha nĩ rĩrĩ, andũ arĩa marũire marĩ athĩni, itonga citiarũire, na atongoria arĩa magire kũigua na ũhoro wa ithurano rĩ, matiarũaga. Gũtirĩ handũ Kibaki na Raila ona bamĩrĩ ciao kana ciana ciao. Gũtirĩ matiarũaga, nĩ athĩni marũaga. Na hau nĩho andũ aya mahũraga. Reke ngwĩre andũ aitũ, haha nĩho tũkoragwo tũkĩgaga, haha nĩho tũkĩgaga, gũkĩga gũkĩga, kwaga meciria biũ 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 biũ. Ũrarũa nĩkĩ nĩ ũndũ wa mũtongoria? Okorwo matinaiguana rĩ, ndũreke marũe kana thirikari kana borithi mathiĩ. Nĩ borithi nĩo makoragwo na mĩcinga na andũ, ndũreke acio mena indo icio mathiĩ marũe kana thirikari ĩrũe. No mũndũ wa gũkũ thĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wahũrirwo nĩ riũa rĩ, nĩgetha aikie mũtĩ wake rĩ, ararũa nĩkĩ? Hau nĩho thĩna. Na andũ a magathĩti rĩ, nao rĩ, kĩrĩa mahĩtia marĩa mekire rĩ, hĩndĩ ĩyo andũ aya maikagia ciugo citarĩ njega rĩ, matiugaga ng'ania nĩ areka ũguo kana ng'ania nĩ areka ũguo. Na nĩkĩ niĩ ndĩendaga atongoria marũithagia andũ? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũgũtũrũithia na ndũkarũa, ũkuga ũkuga mĩario mĩũru ngathĩti kana TV rĩ, mathiĩ macabithie ũhoro ũcio, andũ marũe nĩ ũndũ wa ũrimũ wao. No andũ a ngathĩti matikũrũa, na andũ ateti no matikũrũa. Andũ arĩa me haha thĩ rĩ, nĩo marũaga. Mũingĩ tũmwĩtaga mũingĩ wa gathagu. Mũingĩ wa gathagu nĩguo ũrũaga. Mũingĩ wa gathagu rĩu nĩo nĩguo ũrũaga. Ũrũaga. Atĩ nginya kũrĩa Kĩbĩra nĩ kweragwo kwĩna mũndũ wa ũthaya kana mũndũ na andũ aya matũraga Andũ aya rĩ, nĩ neighbors. Nĩ gĩcagi. Nĩ gĩcagi, nĩ andũ gĩa aya rĩ, Kĩbĩra kana kĩa Mathare kana ona Mathare kana Kariũmbangi, andũ aya nĩ neighbors, o mũthenya maikaraga hamwe. Andũ aya warwara rĩ, njĩraga mũndũ atĩ ta rĩu ndĩ mũrwaru rĩ, athiĩ kuona ndagĩtarĩ, ndimũragia wĩ kabira ĩrĩkũ. Ndaica matatũ rĩ, ndũragia ndereba kana makanga wĩ kabira ĩrĩkũ. Ũrenda gũthiĩ harĩa ũrathiĩ. Ndaica boda boda rĩ, ndirorio mũtumia ũrĩa ũranyenderia nyeni harĩa barabara, ndĩmũragia atĩrĩ, we nĩ waku? Ũrĩa ũranyenderia thamaki, ndimũragia kabira yake. Gwakinya hĩndĩ ya ithurano rĩ, kana hĩndĩ ya mbara, mũramũria nĩkĩ? Twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, ithurano rĩ, nĩ mũthenya ũmwe. No Kenya rĩ, ĩgũtũra ĩtũire. Nĩ nene. Na ĩgũtũra ĩtũire. Kenya ndĩgathiĩ atĩ gũtuĩke atĩ Kenya nĩ yathira. Koguo rĩ, twagĩrĩirwo tũririkane atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe tũgĩciria ũhoro, tũkĩaria ũhoro wa siasa rĩ, kana ithurano rĩ, tũkaririkana atĩrĩrĩ, tũkahũra mũtĩ mũthenya ũmwe, no bũrũri no mũhaka ũthiĩ na mbere, na tũmenye atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩirwo kũrũa. Kũrũa nĩ kũũru. Aya. Hingo ĩyo rĩ, na nĩho ngwenda gũka harĩ Grace rĩ, hingo ĩyo nĩ mũnyaka ũrĩa wakĩrĩ ho rĩ, nĩ atĩ Mwangi nĩ ekũhũra mbica, na acoka wĩra-inĩ rĩ, akerwo aca, mbica ici tũtingĩcabithia, mbica ici tũtingĩciĩkĩra magathĩti-inĩ, na akerwo atĩrĩrĩ, tũtikũhota tondũ gwĩkĩra mbica ici nĩ ũndũ wona nona nona hena gĩtũmi twahota kũhũrithia andũ makĩria. No rĩu rĩ, twĩna kĩndũ gĩtagwo media nĩ yokire, kana wandĩki wa mohoro. O mũndũ rĩu thikũ ici nĩ mwandĩki wa mohoro. O wona kaũndũ, kahũra mbica na ũkandĩka, kahũra video na ũkandĩka. Nĩ tũkũhota rita rĩrĩ, mĩaka ĩno rĩu technology ĩkinyĩte harĩa ĩkinyĩte? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, itana gũcokeria ũguo, njuge nĩ ndetĩkanĩria na Boniface ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa mathire na mbere, tondũ nani nĩ ndarutaga wĩra Mathare, na haro ĩyo rĩrĩa yathirire, tondũ ndarutaga na airĩtu anyinyi, makĩnjĩra haro ĩyo macokire kũmenya atĩ marekirwo marũe, na makĩrũa. Mũtumia ũrĩa ũmwendagĩria mboga nĩ mũkabira ĩngĩ, mũtumia ũrĩa ũmũheaga makara nĩ mũkabira ũngĩ, mũndũ wa nduka nĩ mũkabira ũngĩ. Ndũngĩikara wĩ iki, no mũhaka ũgatukana na andũ acio. Na makĩona hau nĩ mahenirio nĩ atongoria. Makĩona kwanza, magĩcoka makiuga mũthenya ũcio rĩrĩa atongoria mathire mbunge, rĩrĩa macagũranaga, macoyaga in, macokire manina, magĩthiĩ othe kũrĩa kanitha, magĩthiĩ kũrĩanĩra nyama, magĩthekaga me ũndũ ũmwe. Rĩu rĩ, magakiuga atĩrĩrĩ, nĩ mahenirio. No ũndũ ũrĩa ũgĩtinda ũgĩkĩmakia mũndũ ũyũ nĩ gũtuĩka atĩ ona mathoma ũguo no kwarũirwo. Ona 2000 and 13 manjĩraga atĩ tulikuwa tumeketi tunaona TV, tunagojea baba atuambie vile tutafanya. Ngĩmũria angĩamwĩre atĩ hapana, tulikuwa tayari, vile baba angetuambia, hivyo ndivyo tungefanya. Na rĩu rĩ, hau niho ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, media rĩ, kana andũ a kwandĩka magathĩti rĩ, nĩ makoragwo marĩ andũ a bata, na nĩ makoragwo marĩ andũ a bata nĩ kũmenya atĩ maũndũ marĩa maingĩ mandĩkaga kana marĩa marehaga TV-inĩ nĩ maũndũ mangĩkorwo atĩ ona ũngĩrwo rũgama igoti-inĩ, nĩ ũkũhota kũ defend. No rĩu rĩ, come now 20, rĩu tũrathiĩ 2017, hĩndĩ ĩyo 2008 technology ndĩapikĩte mũno. No rĩu, o ũrĩa ũrauga, technology rĩu nĩ ĩingĩhĩte na ĩratũmĩrwo nĩ hakuhĩ kila mũndũ. In fact, rĩu nginya ona andũ matatũmagĩra technology, rĩu nginya mũndũ nĩ atũmagĩra thimũ yake ĩgũtũmaga ka message ga Twitter, gũtũma ka message ka Facebook. Na platform ici igĩrĩ rĩ, nĩ ituĩkĩte very kĩrĩa, nĩ ituĩkĩte nĩ ciĩtĩkĩrĩtie andũ kwaria o ũguo arauga kila mũndũ nĩ mwandĩki. Na in fact, ona gĩthũngũ maugaga rĩu gũtirĩ ũhoro wa kũ break news nĩ andũ a magathĩti, tondũ already rũcinĩ nĩ makoragwo makĩmenya, marora Twitter na marora Facebook, nĩ megũkorwo Mwene hana. makĩmenya ũrĩa maũndũ megũthiĩ. Na rĩu rĩ, hau rĩu nĩho problem ĩgoka, tondũ rĩu nĩ twanjĩtie kuona maũndũ megwĩtwo fake news. Fake news, atĩ maũhoro ma maheni. No ithuĩ tũtikĩrĩ fake news. Actually, ona Citizen TV nĩ kũrĩ website ĩtagwo Citizen, I think Citizen NTV, something like that. No no nĩ ndĩkoragwo fake. itũ tũmĩhũrĩte- Ti yanyu. tũmĩhũrĩte mũno. Ti yanyu. No mũndũ ũtoĩ ũhoro wa kũrora maũndũ ma domain rĩ, ndangĩ, nĩ raithi mũno kũheneka, tondũ ĩna rangi cianyu, ĩhana o ũrĩa website yanyu ĩhana. Na rĩu rĩ, ũkona rĩu technology nĩ ĩrarehe gĩthĩna nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma fake news. Wa kerĩ, andũ marandĩka Twitter matekũ, ta rĩu ndaigua ũhoro, unlike andũ a magathĩti arĩa metagĩrĩra kũ verify, ngandĩka. Matirathuthuria. Ngandĩka ngauga atĩrĩrĩ, Njenga rĩ, nĩ araire mbeca Citizen, na Njenga tondũ nĩ oĩkaine rĩ, kana Njenga nĩ aire mbeca Citizen nĩguo athiĩ agathurwo anga Mũrang'a. Na andũ tondũ nĩ moĩ Njenga nĩ wa public rĩ, Kila mũndũ akanja kũretweet, kũretweet, Mũhuhu. kũretweet. Gũtwara mũhuhu. Mũhuhu. Wa Mũhuhu maheni. ũkaingĩha. Ĩĩ. Rĩu wathiĩ harĩa Twitter rĩ, ũkona Njenga nĩwe ũreka atĩa, metaga gũtrend. Ĩ gũtuĩka namba one rĩu nĩ aririo mũno, tondũ ũgĩgakinya nĩ ũgũtrend rĩ, nĩ gũkoragwo na watho atĩ no mũhaka gũkorwo na tweets over 3,000 nĩguo ũkinye hau Ona wanjie ingĩkorwo nĩ cia gũtrend. maheni. Ona ingĩkorwo nĩ cia maheni, ndũĩ Twitter ndĩramenya, we no kũretweet, ũyũ ũngĩ agekĩra discussion, agekĩra. Kana ũkaiga andũ harĩa magaikara makĩandĩkaga. Ona tiga ta ũguo, nĩ kũrĩ arĩa Fake mathondekaga. bloggers. Kwĩna fake bloggers na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo botnets, ũgathondeka tũ account tũingĩ ta 200. Andũ andũ citaga itu bots nĩ cia itumbi. Rĩu ĩ, tũ botnets tũu ĩ, watweet rĩmwe rĩ, kakaretweet maita 200. Automatically. Oh. No ũngĩrora rĩ, Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aretha advertisers kana aretha kĩ, Aca, kana no gũcambia? Arenda, aca, nĩ gũcambia. Nĩ mohoro Na mathiĩ, nĩguo nĩ maũhoro mohoro macio mathiĩ. matrend, tondũ Oh. matrend rĩ, ta rĩu nĩ ngũkwĩra ũrĩa andũ anyinyi mekaga. Andũ anyinyi matithomaga magathĩti thikũ ici, na ona TV monaga hanini. Mathiaga harĩa Twitter, makona nĩkĩ kĩra trend. Makarora. Makarora. Akarũmĩrĩra. Akorwo hena link ya Citizen rĩ, agathiĩ akerorera, agathiĩ harĩa hangĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩra trend, akarora hena link ya ngathĩti ĩna, agathoma ũhoro ũgathira. Rĩu mũndũ ũcio arĩikaraga atarĩ na maũhoro meku atĩ. But rĩu danger ĩrĩa ĩho nĩ gũtuĩka atĩ rĩu gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ, ta rĩu Boniface ũguo nĩ tũ nĩ arathiĩ, nĩ arenda gũthurwo Nĩenda Starehe. gũtuĩka mũmbunge. Harĩ andũ megũ create botnets, if you have not experienced that, ya gũcambia, ya kũmũcambia. Na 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 nĩ anake anini maheagwo mawĩra macio. Nĩ anake anini maheagwo mawĩra macio. Rĩu Boniface agagĩcamba. Rĩu ĩrĩa tũkwenda twĩmenyerere mũno rĩ, nĩ maũndũ ma fake news. Maũndũ ma fake news tũmenyerere mũno, tondũ nĩ megũthũkia bũrũri ũyũ. Wa kerĩ, tũmenyage atĩ maũndũ marĩa tũrekĩra Twitter, mũthenya ũmwe nĩ tũrĩũka kũrũgama igoti-inĩ angĩkorwo ndũkũhota kũ verify, because wega wa media nĩ atĩ nĩ mũverifyaga, na tondũ nĩ mũramenya nĩ raithi mũno gũthitwo. No mũndũ ta rĩu ndaikara hau Twitter-inĩ, nĩ njũĩ ndigũ nĩ hinya mũno atĩ O ũrĩa ngĩthitwo, ũriuga. tondũ rĩu ona ndathitwo rĩ, ndĩrathitwo. Ta rĩu mũngĩthita rĩ, mũngĩthi kũthita mwĩke atĩa na ndirĩ na mbeca? Na rĩrĩ, hena gathĩna kangĩ rĩu rĩ, mohoro macio mathiĩ kũu Twitter kana Facebook rĩ, kwĩna kĩndũ gĩtagwo screenshot, mũndũ akahũra mbica, agatũma WhatsApp. Bũrũri ũyũ rĩ, kwĩna andũ 10,000,000 me WhatsApp-inĩ, na mũndũ anyita menya ũhoro ũcio hau WhatsApp-inĩ rĩ, thimũ-inĩ yake rĩ, akera mũndũ ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Kana agatũma ngurubu-inĩ ĩngĩ. Agatũma ngurubu Ĩna ĩngĩ. 300. No na ĩ atũma eti acio ti andũ 10,000,000 mena WhatsApp. Acio andũ acio 10,000,000 rĩ, makambĩrĩria kwaria ndeto ĩyo. Rĩu ndeto ya maheni rĩ, ĩgatuĩka nĩ manyũndũ wa rĩrĩ, andũ nĩ mararia. Thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ rĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna mawatho, no mawatho macio matirũmagĩrĩrwo. Mũndũ wa kuna maũndũ mangĩ andũ mũndũ athiĩ akauga maũndũ matagĩrĩirwo kugwo, Kugwo. na ndarohwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, magoti maitũ rĩ, nĩ magũragwo. Rĩu tugaga bũrũri ũyũ rĩ, handũ ha gũthiĩ kũrĩha wakiri rĩ, ndũgũre njanji. Haya, thank you. Na rĩu reke njuge hau atĩrĩrĩ. Nĩtũgũkinya hau. Ĩtĩkĩria tu njuge. Nĩtũgũkinya hau nĩguo tũrehe rĩ ndagĩtarĩ haha twĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ tũraria na Gĩkũyũ na kwĩna television ingĩ ina cia Kĩnjaruo, na ithuĩ no tũkũhingũra ĩngĩ. Kwĩna ingĩ nyingĩ cia Kalenjin na kũrĩa kũngĩ, na nĩ tũkinyĩte handũ rĩu atĩ ũrakinyĩra mũndũ na rũthiomi rũrĩa oĩ. Guka na cũcũ ũrĩa ũikarĩte harĩa mũciĩ rĩ, nĩ araigua rũthiomi rũrĩa endete. Nĩ atĩa mũkoretwo mũgĩka mwĩta athuthuria atĩ gũthomithia andĩki a mohoro atĩ ũgĩtũmĩra rũthiomi rwaku rĩ, ndũkarũtũmĩre ũru, ndũkarũtũmĩre gũtwara mũhuhu, ndũkarũtũmĩre kwaria ndeto itarĩ kuo? Thengio nĩ ihinda rĩrĩ. Tũkoretwo tũgĩthuthuria andĩki a mohoro kũrĩa Inorero, tũkamera atĩ language nĩ very important, tondũ andũ to kũigua maiguaga nĩ gwĩtĩkia metĩkagia angĩkorwo gũkwario na lugha ya mama. Na kĩrĩa kĩngĩ gĩgũtũma vernacular broadcasting ĩtuĩke very popular nĩ atĩ ũrĩa wothe ũgwĩkĩrĩire hinya, kĩrĩa gĩothe ũkũ-emphasizĩte, andũ nĩ manyitaga na ũritũ ũcio na makahota kwaria. No tugaga atĩrĩrĩ, the most important nĩ content yo yenyewe. Koguo ũrĩa tũthuthuragia arutwo akwa, arutwo aitũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũgĩthiĩ media-inĩ andũ matingĩgĩa na relationship na nene, matingĩmenya ũrĩa nene maugire uta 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 utamere. Koguo we are the only platform atĩ mahotaga kũmenya ũrĩa nene maugire. No harĩ kaũndũ nda realize rĩrĩa Boniface na Grace mekwaragia haha, atĩ the problem is ithuĩ tũriganagĩrwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ the most important platform, both to the leaders and the others, atĩ nĩ ithuĩ tũngĩhota kũ agenda set ũrĩa andũ mekwaria mohoro kũrĩa gĩcagi, acũcũ othe na andũ othe. Na vernacular broadcasting ĩra emphasize ũhoro ũcio mũno. Koguo ĩ, tũngĩ understand ithuĩ tũrĩandĩkie mohoro atĩ nĩ ithuĩ tũ agenda setaga ĩ, twagĩrĩire kũmenya tũtiagĩrĩire kũrũmĩrĩra nene tũkaria ndeto iria mararia, angĩkorwo mararia ndeto cia, tondũ anene nĩ manoticire mangĩtũgayania na ruga ĩ, nĩ mekũhota kũgĩa na kura. No ithuĩ tũkariganĩrwo atĩ tũrĩ hinya mũingĩ gũkĩra anene acio. No nginya media menye atĩ tũrĩ hinya mũingĩ gũkĩra anene acio, tũtige kũ play by their games, tũtuĩke ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmatongoria. A case example nĩ ũmũthĩ kĩroko, ngathĩti ya Standard ĩkugaga tũtigĩtie 146 days to the elections in August, kuma na rũgano runene runene mũno o gatagatĩ ga page atĩ nĩ tũkinyire 10 million, JKIA nĩ tũkinyirie the 10 million mark ya 40% of the passengers are actually local passengers. Rũu nĩ rũgano rũnene mũno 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 na nĩguo rwega. Na rwega biũ na rwagĩrĩire gũcelebratwo, no rũrĩ gatagatĩ ga page, nĩ front page, kuma kĩ, kuma ndeto igĩrĩ cia politics focused on personalities. Koguo tũtuĩkĩte a kũrũmĩrĩra anene handũ ha kũreka anene matũrũmĩrĩre, tumenye ithuĩ nĩ ithuĩ actually atongoria. Na ũguo nĩguo tũrathuthuria arutwo aitũ, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ makiuma nĩ megũcenjia ũrĩa kwaragio. For example, ĩtũtiugire twĩthĩnje, wĩthaca wĩthĩnje. For example, front page ya Standard, sorry, Standard nĩyo ngũthoma. Nä rä kå ndautaga wä ra mani. Nĩ tũkĩaria cia Nation, tũkwaria ciothe tondũ Tũkwaria ciothe tondũ arĩ haha nĩ kwaria carũrũkũ. Nation ĩ, front page ugire atĩ Uhuru ona nĩ atuthũkire rĩngĩ. Ũguo nĩguo yuma headline cia Nation. Headline cia Standard ciuma atĩrĩrĩ, ciuma ũhoro o wa nene. Story ciothe iria ciuma front page ya Standard ya mbere na ĩno ĩngĩ ciuma cia ũhoro wa nene. Siasa iria ciroka no ti siasa cia nĩ atĩa mekĩte na nĩ atĩa matekĩte, nĩ siasa cia nĩ ng'ania na nĩ ng'ania. Koguo ĩkugĩte mũnene nĩ aratuhũkire. Ĩyo nĩ Nation yugire nĩatuhũkire. Nĩarakarire. Ndagũra ndagũra ĩno ĩngĩ tondũ nĩ njugi ĩkũihũrĩte page yothe, na ĩno ĩngĩ yuma na igĩrĩ. No ya mbere ĩ, front page ya Standard no ĩkwarĩtie ndeto icio cia Mombasa, cia Uhuru hau kĩanda, no haha rũgongo ono no ndeto cia personalities. Rĩu ĩ, rũgano rũrĩa rũnene biũ biũ biũ, reke twarie ma, nĩ rũgano rũu rwa a million, 40% of the passengers at JKIA ĩtikuonania Nĩ andũ na nĩmekugĩte kinya ũhoro wa exports iria cithiaga nĩ ithuĩ rũkũ. Nĩ rũgano rũnene mũno tondũ arĩrĩ andũ loko tũhotete atĩ nĩ ithuĩ rĩu tũrathiĩ na ndege citũ ĩ, ti andũ angĩ kana thũngũ kana watalii, nĩ ithuĩ. That's a big No, big no. story. No rĩrĩ, kĩrĩa gĩgũtũma yage kinya tũtirauga ĩtuĩke front page ĩ waika, yage narĩ kũgĩa na gatiza harĩa front page ĩ, nĩ it's a big mistake. Neke heane suggestion haha. Angĩkorwo nĩ tũkũhota kũ make a difference, 2007 ye nĩ twahotire gũcensa ũguo Boniface ekugaga makĩhota gũcensa, na rĩu 2013 ye tukiona censoring, kwarĩ na a lot of responsible journalism, andũ makĩaria mũno ũhoro wa ũrĩa tũkwaria ũhoro wa thayũ, Njuri Gĩcuru makauga ũhoro wa thayũ, big personalities makaria ũhoro wa thayũ, makarituto makĩihũria media na ũhoro ũcio wa thayũ. No rĩu 2017 ye ndeto nĩ cingĩhĩte na gũkagĩa ũhoro ũcio wa maheni na kĩ ũguo kũgeria gũtrend ĩ, it's a new tactic. No nginya one to understand atĩ andĩki a mohoro, ona gwakorwo ti ithuĩ tũra break news, we are still the most trusted, we are still the most powerful. In fact, andũ arĩa marahota kũgĩa na influence ye ta Boniface haha arĩ a lot of influence online ye, no ũndũ afocusagwo nake nĩ mandĩki mohoro. So in short, ithuĩ media, we are still very powerful, but we are Tũriga still farm. making the same problem, we are still making the same mistake that we did before, mistake ya kũrũmĩrĩra nene. Reke anene matũrũmĩrĩre, reke tu tutuĩke a gũfocus na issues, nĩgetha rĩrĩ mũndũ ndakauge atĩ ndahũrwo mbica na Uhuru ĩ, nĩ ngũcinda Gĩthurano. MCA Nyĩrĩ. Tondũ Nyĩrĩ nĩ kwa Uhuru na nĩ ngũcinda MCA. No rĩrĩ, mũndũ ũcio ũrũgamĩte MCA Nyĩrĩ, nĩ twagĩrĩire gũkorwo, first of all, we democratize that conversation. Reke andũ a Nyĩrĩ mamenye ndeto cia Nyĩrĩ, reke andũ a Kiambu reke andũ a Gĩthumo mamenye ndeto cia Gĩthumo, ona makĩmenya maũndũ national. Reke tũmenye nĩ atĩa mekĩte kĩngĩ affect ũrĩa nganyua cai rũciũ kĩroko. Angĩkorwo rũciũ kĩroko nĩ nganyua cai ĩ, cai ũcio nĩ ũgũbatara iria, cai ũcio nĩ ũgũbatara cukari. Koguo policy ciaku iria cia affect ũrĩa nganyua cai rũciũ ĩ, nĩcio ciagĩrĩirwo ci conversation ĩra affect Wanjikũ ũrĩa areka. Na tũngĩtuĩka gũciĩkĩra headline to ci flash, no nginya to understand that headline is the most important. Ũrĩa tũra splash, we are going to agenda set that even the leaders, by the time they're making themselves relevant, it will not be taking a selfie with the most important leader. Angĩkorwo nĩ tũraria na mohoro ĩ, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa nĩkĩ kĩra affect ũrĩa nganyua cai Reke rũciũ njuge kĩroko. Atĩrĩrĩ, ndautawĩra kwa ngathĩti mĩaka ta 5 na nĩ uga maũndũ ma bata mũno. No reke ngwĩre, ũngĩona ngathĩti ĩyo wandĩke ũhoro wa kwĩna airport, kwĩna andũ marahaica ndege, marathiĩ na kũrĩa marathiĩ. Atĩ ndĩngĩgũrwo. Ndĩngĩgũrwo, nĩ ũragũra, andũ marenda kũmenya mũcene, nĩ ũrarũa nao, nĩ ũraruma ũũ nĩguo ĩkĩona o ngathĩti o mũthenya o mũthenya. Ũngĩona ngathĩti ya kwambĩrĩria Sunday nginya Sunday ĩno ĩngĩ, kiumia nginya kiumia, wĩkĩre ngathĩti back to back, ũkona nĩ ũteti, ũteti, wĩici, ũteti, wĩici, ũteti. Koguo No- mũcene na no tharia. mũhahi. Mũcene na mũhani nĩguo mũgũra. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, andũ aya aitũ marathoma ngathĩti rĩ, mendaga maũndũ ma kũmakenia kana maũndũ maũndũ ma kuna ngucanio handũ. Kĩu nĩ kĩa mbere. Gĩa kerĩ, ngathĩti ici rĩ ciĩ nene, TV ĩno nayo ĩna mwene, na ene rĩ mena kĩndũ gĩtagwo business interest, nĩ menda gũthondeka mbeca. Koguo no mũhaka macagũre mwena ũrĩa makũhũra. Boniface atanathiĩ rĩ, he kaũndũ ndona twandĩkĩrwo atĩrĩrĩ, ta mwandĩki wa mohoro, tugire twĩthĩnje. Michael, kwa mũhiano, ndaire ngĩnyua na mũteti kana tũkĩrĩa, kana akorwo ndĩ mũirĩtu rĩ, twĩ ndũgũ na mũteti, kana rĩu ndĩ mũgĩkũyũ, nĩrĩ ndĩtuĩka objective harĩ ũmemerekia? Ĩ njuge atĩrĩrĩ, ndĩ ngombo ya ya ma ndũgũ ya ateti, kana ndĩngĩa ĩna wĩyathi atĩ no hote kwandĩka ũrĩa kwagĩrĩire? Reke njuge ũhoro wa wĩyathi nĩ ũndũ from Na nĩ kũrĩ mwandĩki wa mohoro wĩna wĩyathi? From experience, ũngĩthiĩ Nyĩrĩ rĩ, ũthiĩ Nyĩrĩ bureau ya Standard kana Nation rĩ, ũkora utie mandĩki nĩkĩ nĩ Gĩkũyũ. Ũngĩthiĩ Gĩthumo ũkora nĩ Njaruo. Rĩrĩa ĩthiĩ na mbere rĩ, mũgatĩ nĩ mũndũ ũĩ kwaria kĩrĩa Rũthiomi rwa. Rũthiomi rũu rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũruta wĩra kũu. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ, mũndũ ũcio ndĩkaraga kũu community-inĩ ĩyo rĩ, ndangĩandĩka maũndũ moru kũu wang'anie kana ng'anie, ũndũ nĩ akũhũrwo. Nĩakũrihwo. Nĩ akũrihwo. Ndarikana kuna hĩndĩ ahũri a mbica mahũrire, kuna kandathire kĩhũra mbica Raila komete kĩrĩa rarĩ-inĩ, akĩhũrwo nĩ kũmũcambia. Na ona hĩndĩ ya 7 days kuna mũhũri mbica wahũrire Kenyatta komete, agĩtwo State House, akĩringwo. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, rĩu thĩna ũkagĩra atĩrĩrĩ, kuna maũndũ, kuna handũ ũthiaga ũkona kuna kĩndũ kĩrathiĩ ũru biũ biũ biũ, no kama ndandĩka ma ndahota gũtamũrwo kana njohwo kana butwo wĩra, rĩu andũ magatigana naguo. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, media council rĩrĩ, nĩ kwagĩte media independence in this country. Okorwo andĩki a mohoro, kuna mwandĩki wa mohoro ara poisonirwo last year Ĩĩ, ĩĩ. Mombasa, gũtirĩ mũndũ ũnyitĩtwo na gũtirĩ uchunguzi ũrathiĩ na mbere. Koguo kuna guoya atĩ yes, we are free, no nĩ ũramenya kuna handũ No, ũtangĩkĩra. Not free indeed. Ti free, nĩ ũndũ wamenya atĩrĩ, No harĩ rĩrĩ, kuna maũndũ ũtangĩandĩka. Kuna kandi ĩtagwo Ngarava. Ngarava yarĩ Nation, ĩkĩandĩka mohoro mohoro mohoro, ĩgĩbutwo. Kwĩna kandi ĩtagwo Ngando, ĩcoraga Cartoon. Cartoon, ĩgĩcora cora cora hau, ĩgĩbutwo. Iwe Standard, kuna andũ mabutĩtwo wĩra nĩ ũndũ wa kwandĩka ma. Na ndauga atĩrĩrĩ, tigana atĩ we ndũgũ na mũteti mwene ngathĩti rĩ, kana mwenye station rĩ, na mũteti rĩ, ũrĩa mũnene rĩ, nĩ business partners. Ũngĩmũcambia, example njega that is Standard. Standard rĩ, nĩ ya family ya former President Moi. Koguo rĩ, kuna maũndũ mũtangĩandĩka moru ma Moi kana ona ũmekĩre hau. mangĩkorwo nĩ mama. Onokorwo nĩ mama rĩ, kana mwandĩka rĩ, mũkama downplay, mũkamekĩra very small. Kuna hĩndĩ Aga Khan, ĩtagwo His Holiness Aga Khan, arĩ na divorce, matigane na mũtumia wake, Nation ndĩandĩkire ũhoro ũcio. No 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 harĩ kaũndũ ndĩrenda kwaga kũiguithania nawe na gũgũsupport. Tukiaria ũhoro wa ona interest, nĩ true nĩ cikoragwo cikuo, no interest iria cikoragwo cikuo cia ona nĩ ndagree, nĩ ndĩragree na ka disagree a bit, koguo nĩ yes and no. Ona arenda profit, arenda ngathĩti Koguo nĩ ĩhũrwo. Profit driven. Ĩĩ, na harĩ kaũndũ tũriganĩirwo, tũraria ndeto cia ngathĩti na TV, na ũmenye andũ arĩa mararũire ĩ nĩ athĩni mathikagĩrĩria rĩndio. Ona akorwo nĩ mũritwitaga na mũkaria tũndũ ĩ, mũikarage mũmenyete nĩ andũ arĩa mena smartphone. Andũ acio marũire ĩ, most of them marĩ na tũmũngũrĩ tũrĩa tũnini, ona matirĩ nacio, mathikĩrĩirie rĩndio. Koguo radio is very powerful, especially andũ arĩa makoragwo marĩ involved maũndũ maya mangĩ. Na andũ acio ndeto icio marutaga kĩ ũrĩa magathĩti, ũrĩa ngathĩti cikwandĩkwo nĩguo rĩndio ĩcokaga ĩkaripoti na kĩ. Ngũthiaga kuga atĩrĩrĩ, mũcani ũcio ũratũma magũre ngathĩti, I was very disappointed atĩ okay, nĩ true mauma back center page ya Standard na kĩ ũguo, at least nĩ kũngĩkiuma na gatiza haha front page, tondũ ndeto ĩyo nĩ nene, nĩ ndeto nene mũno, ĩratouch kinya mawĩra, ĩracenjia ũrĩa nganyua cai rũciũ kĩroko. No rĩu ĩ, mũcani ũyũ ĩ, ithuĩ andĩki a mohoro nĩ ithuĩ tũkiriĩtĩte appetite ĩyo. Nĩ ithuĩ Tũmeraga tũmenyeretie iũndũ andũ. Koguo kinya rũciũ, tondũ ti Nĩ kĩrĩa wĩra andũ wa marenda. Raila, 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 Raila. Ũraririkana ngathĩti ĩrĩa ngathĩti ĩrĩa ĩrarĩ over the week atĩ Raila nĩ ararwarĩte nĩ food poisoning? No thutha wa ngathĩti ĩ, kwĩna ciana 200, tiĩka nĩ 200, 200. Cira affected nĩ food poisoning. No ona citingĩgĩa Kenya na tiza haha front. No, nĩ kĩ? Nĩ ũndũ wa Nĩ rĩrĩ, personality. nĩ ũndũ wa rĩrĩ, personality, Personality. which is an appetite ithuĩ tũcreatĩte, tondũ wa rĩrĩ, niĩ ndekire ũguo ndaciarwo ĩ, kĩroko ngaheo irio na thaa 6 na hwainĩ, koguo ĩ hũtaga o thaa 6. No kũrĩ twana twaciarĩirwo rũraya tũhũtaga thaa 4, tondũ arĩrĩ twaciarwo twa creatirwo appetite atĩ mũndũ arĩaga kĩroko, akarĩa thaa 4 na akarĩa thaa 6, rĩu by thaa 5 ona no agwe thĩ. Nĩ kũhũta. Rĩu ndĩrauga atĩrĩ, no ithuĩ tũtongoretie andũ atĩ mũcene noguo ngĩthiĩ na mbere. I have news for you. Nĩ ũĩ story ĩno ya ĩyo ya JKIA nĩ story ĩngĩtũma kinya andũ magũre according to how you write those headlines. No ĩkorwo ĩrĩ nene, na ndirauga tũtikarie ũhoro wa teti, no ndĩgatuĩke no yothe ĩngĩhota. No ndĩrenda kũria atĩrĩ, Tondũ no, gũcreate appetite ĩgũtũma tũrue ũrĩa twarũire 2007 Asha, na 20 ũraria from a very elite perspective. Ta mũndũ mũthomu mũno. Ĩhĩ, ndaria ndeto cia Wanjikũ, njĩtagwo Wanjikũ. Ndĩkie ndeto ĩyo, ndĩrauga atĩ nĩ ithuĩ twacreatire appetite ĩyo. Reke ngũhe ũhoro, Wanjikũ nĩ ekwenda kũigua atĩ matunda nĩ maragũrwo mũno, tondũ nĩ arenda kũ expand biacara yake kuma kĩ kuma kũrĩ ũguo. Ndikwendaga gũthiĩ hau tondũ tũtiũkĩte kwaria ũhoro wa economics, twaria ũhoro wa mandĩki mohoro na ũrĩa ndeto cithambaga na ũrĩa tũngĩhota gũtuĩka nĩ ithuĩ leaders independence, ũrĩa ũkwarĩtie ũhoro wa gũkorwo Kwĩyathi. Kwĩyathi ta media. One thing tũngĩhota gũ celebrate right now mũno nĩ Media Council. For the first time we are going into an elections, Media Council ĩrĩ fully legislated, koguo ĩrĩ na power mũno. The journalists are having that power, but tũngĩhota atĩa gũtuĩka independent? Independent nĩ kũhũra mũnene tiguo. Independence nĩ, reke ngũtarĩrie, independence nĩ gũtuĩka independent first of all in your mind, atĩ ona gwakorwo ng'ania ararĩ in the right kana wrong way, tũtige kuona ng'ania, tuone nĩ kĩ, nĩ ndeto irĩkũ, nĩ what's the issue. Thank you. Koguo tũ train andũ to create appetite ĩyo ya rĩrĩ, ona wakorwo nĩ kũrarĩ na, by the way, ũguo headlines ciuma cia Yeah, Mombasa ĩ. tucoke thutha hanini. Andũ matiũĩ kũrahĩtania. Tucoke thutha hanini. Nĩarateng'era mũno. No ndĩtũmĩire. Nĩgetha igania mũno. Ndeto icio no gũfocus na personality. No ndĩmũcoke thutha hanini. Nĩgũcokia no maiko he kaũndũ tũtabatiĩ kũũrĩra o tũkĩaragia maũndũ maya rĩ. Wa mbere nĩ tuona atĩ kwandĩka thĩinĩ wa internet ti atĩ wĩ mũgĩ kũigana. No igua ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũrathomithia maũndũ ma internet. Ti kwa tondũ wĩna smartphone wĩcirie atĩ rĩu werĩ Wĩ smart. Atĩ wĩ smart, atĩ eyewitness news. 2013 rĩ, andũ moigaga gũtiarũirwo, no gũtuĩkaga mbara yatwarirwo thĩinĩ wa internet. Internet. Na rĩu rĩ, mabũrũri marĩa mangĩ ũngĩrora rĩ, kana nĩ Tanzania kana nĩ Burundi rĩ, gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano nĩ mahoragia. Ona rĩu kwĩ bũrũri. Ona rĩu. Ona Uganda nĩ mahoretie na Ethiopia nĩ mahoretie. Ethiopia. No na kĩndũ gĩcoke thutha hanini, hanini tu. Ũhoro wa ndege na kũrũga na gũthiĩ na kũ cirathiĩ rĩ, Na ithuĩ andũ aitũ ĩ, Eh, nĩ eh, marahota gũthiĩ nacio? Ĩyo nĩ kĩndũ kĩa 1%. Ĩyo nĩ Hihi it's now at 40%? No, atĩrĩ, the it's 40% passengers, but the people who are flying are like 1% of the population. Nĩ andũ anini mũno bũrũri-inĩ ma na ũguo atĩ no twendia matunda rĩ, kambuni ciendia matunda baithe nyingĩ rĩ, nĩ foreign companies. Reke tuge atĩrĩ, andũ aitũ ndagĩka ĩno rĩ, nĩ marahũta, gũtirĩ na mbura, kwĩna andũ marakua Turukana na ũmũthĩ ũyũ rĩ, nginya Nyandarua, nginya Nyĩrĩ, nginya Mũrang'a rĩ, kwĩna ng'aragu. Kĩu nĩ kĩa mbere. Ũmũthĩ ũyũ mandagĩtarĩ makoretwo me mũgomo-inĩ mĩaka thikũ 100, thikũ 100. Ũcio nĩ mĩeri 3. Mĩeri 3. No rĩrĩ, thikũ 100, thikũ ĩmwe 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 100 gũtikoretwo na mandagĩtarĩ Na nĩkĩ thibitarĩ-inĩ. gĩgũtũma matirĩ matirĩ Na andũ nĩ matikũna marakua. kinya gatina? Ũngĩnja twandĩke mohoro ta macio rĩ, mara affect andũ aingĩ rĩ, nĩ sawa, no ũhoro wa biacara na ndege kũrũga na kana kũgũa rĩ, Niĩ nĩ kwenda. Ũndũ ya mbere ya kerĩ rĩ, ya kerĩ rĩ, ya kerĩ rĩ. Aca, Boniface, ona we nĩ waririe mũno, onawe ndĩrenda Boniface nĩ aririe mũno. Ndakira. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gwĩtĩkania na ũrĩa Lucy arauga, tondũ wa rĩrĩ, no mũhaka augire tũkĩanjia, no mũhaka twanjie gũcenjia narrative ĩno. Ũguo andũ acia ũguo twatuire atĩ andũ a mandĩki ma ũhoro matuire atĩ personalities nĩo mamĩkaga Personality news. Driven. Personality driven news. Magatua atĩ warora ngathĩti ya Star, headline nĩyo ĩyo, ya Standard nĩyo ĩyo, ya Nation nĩyo ĩyo, woka Citizen nĩyo acio maralead. Mũteti Atĩrĩrĩ, andũ acio a ngathĩti rĩ, mangĩtuĩka atĩ nĩ mekwenda gũset agenda ya maũndũ mangĩ rĩ, mauge wiki ĩno rĩ, rĩtuĩke experiment, tũkũriboti maũndũ ma thibitarĩ, maũndũ ma thibitarĩ, na tũrehe Hĩndĩ ĩyo na ũrathi tũrehe ũhoro wa andĩki a mohoro kana Othe. mwene ngathĩti kana mwene nyũmba ya mohoro? Othe. Ũrathi Othe. ũhoro wao. Othe, media as a whole. Eh. Mauge tũkwandĩka ng'ano cia mandagĩtarĩ We decide na manjie na positive news, ta kuga atĩrĩrĩ, mandagĩtarĩ aya aitũ rĩ, nĩ ũkũmenya nĩ macabarĩtire ciana iria cianyitanĩte na ikĩhona. Imagine. So, ciana icio rĩ ciko, tũtiguaga ng'ano icio, tũtiguaga analysis. Ta rĩu rĩ, Boniface nĩ arauga Galava na Ngandũ, nĩwe nĩ kũrĩ the other side of the story. Ĩ tondũ rĩ, nĩ ndacokire ngĩthoma ta ya Ngandũ, ngĩmĩthoma in another platform, I think a UK thing, and it's a different narrative. Nĩ ũguo rĩ, ũguo, tondũ andũ a ngathĩti nĩ metĩkĩtio rĩ, andũ a ngathĩti nĩo mekũri mathiaga na mbere kũ verify information ona twamĩona Twitter kana Facebook rĩ, nĩ magĩrĩirwo manjie kwandĩka, gũcenjia narrative ĩno na gwĩka ona analysis. Ta rĩu ona mandagĩtarĩ rĩ, ta rĩu Boniface nĩ araiguĩka e mwena wa mandagĩtarĩ, but nĩ ndĩraririkana 2003 or 2004 rĩrĩa andũ marĩ Bomas maikarĩte metha makĩgayana keki ĩyo, nĩ ndirikanaga TSC put up a very spirited fight kuga TSC ndĩkũndivuo. Mandagĩtarĩ matiokire, they were too busy. Na hau nĩho keki, hau nĩho Ya bũrũri. ũhoro keki ya bũrũri yagayanagwo. Yagayanagwo. Hau na hau nĩho mangĩanjire mauge atĩrĩrĩ, maũndũ ma ndagĩtarĩ matigũtuĩka devolved, nĩ matigwo me national government, because it's an important kĩrĩa. No rĩu rĩ, tũgaikara, arabu rĩu tũga andũ a ngathĩti nao rĩ, maka magakorwo maratũhe na rũgano rwa mwena No ũmwe. andĩki a mohoro nĩ matwarithĩtie marĩgĩtarĩ ũrĩa kwagĩrĩire? We, atĩrĩ, tuge Atĩrĩrĩ, nĩ maraheana story ya mandagĩtarĩ, no matiraheana story ĩno ĩngĩ, Maraheana analysis. Nĩ selective. Ta Reke ngwĩre. selective, correct. That ĩyo Nĩ nĩguo. selective thirikari rĩ, Maraheana symptoms. nĩregete gũtwĩra atĩrĩ, Symptoms na matirathiĩ Na no to the root symptoms. cause. Thirikari nĩregete gũtwĩra atĩrĩ, kuma mũgomo wambĩrĩirie rĩ, nĩ andũ igana makuĩte, nĩ andũ 100 me mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nayo no symptom. Reke ngwĩre, atongoria aya aitũ rĩ, matithiaga public hospitals. Ũkamũkora Kenyatta bangĩte raini, mathiaga London na South Africa, na mena private insurance na ma Nairobi Hospital na mathibitarĩ maya manene. Matiraigua ruo rwitũ. No kwaria marĩ, niĩ ndauga from experience, nĩ ũndũ ndutaga wĩra ngathĩti-inĩ mĩaka 5, ndahũraga mbica cia ateti na cia andũ a biacara. Ngathĩti nĩ kuna hĩndĩ mageretie gũcenjia mandĩke maũndũ ma bata na andũ makĩaga kuona gũthoma ngathĩti. Njenga nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa mena story njega ya siasa rĩ, na mekagĩra teaser, magacoka magathoma maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha macoka ga story ga siasa. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũngĩambĩrĩria na ũhoro wa biacara news-inĩ rĩ, kwĩna mũndũ ũkuona as the first item? Ehe, nĩ rĩrĩ mekire na rĩrĩ Njenga twĩre twĩre Aca, nĩ andũ a magathĩti. Twĩre ũngĩambĩrĩria. Eterera, Boniface nawe thikĩrĩria. Aca, nĩ maconditionĩte andũ atĩ no mũhaka tuone atĩ akorwo Raila ũmũthĩ ndararuma Uhuru rĩ, Uhuru no mũhaka akorwo akĩruma Joho. Na rĩu rĩ, aca, reke ndĩkie, reke Koguo nĩ kuga ndĩkie. President ũmũthĩ angĩkira, Raila akire, Kalonzo akire. Andũ matikũgũra ngathĩti. Acha mohoro itingĩandĩka maũndũ. Ĩhĩ, thikĩrĩria. Maheni nĩ mekwandĩka. Tondũ No mandĩke. No mandĩke na gũkorwo othe nĩ metĩkĩranĩte atĩ wiki ĩno tũtigwĩrehe personality. Reke njurie kĩũria. No rĩrĩ, reke arabu ta rĩu Boniface rĩ, nĩ arehe point ya kĩhoto atĩ atongoria aya rĩ, ona marwara rĩ, matithiaga thibitarĩ ici cia Ĩyo nĩ ma. No atongoria acio rĩ, no marera ndagĩtarĩ mathiĩ na mbere kũgoma. Nĩo hĩndĩ ciothe me press conference makauga nĩ mekũruta lawyers ao maka represent kĩrĩa andũ a magathĩti rĩ mararega kwandĩka gũ question maũndũ. Tarĩu mũingĩ rĩ, Andũ acio ngathĩti marageria kuga atĩrĩ, reke ngũrie, nĩ ndona nĩ wahũra mwena ũmwe, reke njũĩ mwena ũyũ. No andũ angĩkorwo mũgomo thikũ 100 ĩ na kwĩna mũtongoria bũrũri, no reke njurie atĩrĩ, reke njurie kĩũria na ndĩrenda kũmũria inyuothe mwĩ haha. Rĩmwe atĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ thukuru rĩ, ndathire thukuru ti tene mũno, no ngwĩciria ndĩ mwĩthĩ hanini. Ndathire thukuru, ndambĩrĩrie thukuru early 90s na ndaumire primary late 90s, about 97. Na rĩrĩa ndarĩ thukuru rĩ, nĩ kwarĩ na library thukuru na nĩ kwarĩ mabuku twathomaga, na ingĩndeire ibuku rĩ, ndathiaga library. Na ũngĩrora wega rĩ, niĩ ndakinyie class 8, ndĩrona ndiathire high school, ndekire form 1 last. Ndũkĩrĩ genius. Ndekire form 4 last year. Aca, ndiĩ genius. Hĩndĩ itũ rĩ, kwarĩ na arimũ kĩrathi na nĩ matũthomithagia na nĩ kwarĩ mabuku. Ũmũthĩ ũyũ ciana citũ ciathiĩ thukuru rĩ, gũtirĩ na library, na ĩtagwo atĩa, maktaba ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Library. Nĩ mekũmenya library. Okay, library thukuru rĩ, gũtirĩ library thukuru. Gwakwa mwarimũ e kĩrathi na ibuku rĩu rĩmwe, akamwandĩkĩra notes, acoka agathiĩ. Koguo ona mũndũ arenda gũthoma ndangĩhota gũthoma. Rika rĩrĩ twĩnarĩo rĩrĩ thikũ ici rĩrĩ ya Facebook na sasa rĩ, matindaga gũthoma, nĩkĩo mathomaga Twitter. Reke ngwĩre, hena hau hena gathĩna. Rĩu wamera nĩ kũmwandĩkĩra ũhoro mũritũ rĩ, atingĩthoma, nĩ ta ciana mendaga kũgarũkĩrwo. Nĩkĩo tũroka Reke he reke ngũcokerie kĩũria Nawe kĩu. mwarimũ. Weka wega mũno nĩ gũcokia kĩũria kĩu. I mean, nĩ kũria kĩũria kĩu. Ngũthiaga kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha kĩndũ gĩtuĩke nĩ gĩgũ splashwo headlines na nĩgetha kĩarĩrĩrio thaa 7 rĩndio-inĩ na gĩcoke kĩgwetwo TV-inĩ na gĩcoke kĩarĩrĩrio kinya show ta ĩno, tondũ tũraria ũhoro wa elections, kĩndũ kĩu gĩkoragwo kĩmitĩte what we call news values, ĩtiguo? Na ti ĩmwe ya prominence ya mũnene nĩ mũnene ĩ auga ĩ okay, reke twandĩke cikorwo ci inyanya kana mũgwanja, ĩtiguo? Koguo impact nĩ ĩngĩ. Koguo nĩ ngwarĩtie ũhoro wa impact na prominence, no nĩ kũrĩ other values nĩ tũtikĩrĩ kĩrathi, koguo ndikwambĩrĩria gũcithomithia. No rĩu ĩ ngũthiaga kuga atĩrĩrĩ, reke tũmenye atĩ tũrĩ na ona interest, no tũrabatara kũ make profits, tiguo? Koguo no tũrabatara gũtuĩka sassy and whatever it is, breaking news na kĩkĩkĩ. Do you know no tũhote kwaria maũndũ marĩa makacetũra tũkanyua cai rũciũ in a way that makes people marũgĩre ngathĩti icio, marie ndeto icio cia maiguire rĩndio-inĩ, ma retweet. Nĩ by the way, retweet ĩkoragwo ĩrĩ ĩkoragwo ĩrĩ, ĩtagwo atĩa, ĩkoragwo ĩrĩ a response to Nĩ gũcokera. news wĩiguire rĩndio-inĩ, waiga wacoka we wathiĩ wa blogi ndeto icio twatwarithia ĩkoragwo ĩrĩ kĩ. No ithuĩ ene nĩ ithuĩ tũthondekete ũguo. Ngũthiaga kuga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ andĩki a mohoro twagĩrĩire first of all ku understand atĩ nĩ ithuĩ ene ũhoro. Aya andũ na anene nĩ matũbataire mũno. Number two, tuge Kenya nĩ nene gũtũkĩra, na Kenya ti ya tuge ĩno, ti ya ruga igĩrĩ cirũaga anga ng'ania na ng'ania. Nĩgetha rĩrĩ, ndirauga tũtikarie ũhoro wa nene. It's part of the news values twarie ũhoro wa nene. No rĩrĩ, ndĩna kĩũria bare, ũhoro ũyũ uma front line wa Governor Joho na President Uhuru ĩ, marahĩtanĩirie kĩ? Niĩ ndiũĩ, no nĩ njũĩ nĩ andũ erĩ marahĩtanirie na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraboka na issue. Reke tũrehe kĩũria Michael Njenga gĩgũtũteithia rĩ. Ta rĩu ngwĩragwo ngathĩti, ũngĩrora rĩu ngathĩti iria ciuma mwena wa Nyanza rĩ, maita maingĩ rĩ, na iria ciuma Central rĩ, ikĩrora rũgano rwa rũrĩa rũrarĩ rwa Joho na president rĩ, headline hi ĩrĩa ĩngĩthiĩ Central rĩ, Tiwe ĩngĩkorwo ĩrĩ mwena wa president, no ĩno ĩngĩ ĩthiĩ hi mwena wa opposition. Rĩu kĩũria gĩgoka atĩrĩrĩ, Harĩ ũhoro wa nyũmba cia mohoro rĩ, toguo woiga rĩ, arĩa marakua rĩ, mangĩenda kũigua nyũmba cia mohoro ikĩhũra marĩgĩtarĩ ikagathĩrĩria mũthamaki o ene nĩkĩ mendaga, tondũ ta ithuĩ tũrekora me preemptive tũkĩaria, mangĩenda tũhũre hihi marĩgĩtarĩ. Rĩu andũ a mohoro megwĩka atĩa? Andũ a mohoro mekwenda mafocus na rĩrĩ na kũmenya atĩ ithuĩ tũrĩ platform. First of all, kũpose mũnene ĩ, ĩyo ti independence, by the way, ĩyo nĩ slavery on the other side. Independence nĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo rĩ platform ya all views, wanyita? Mawoni mothe. Mawoni Ĩyo nĩyo ĩrerwo. mothe. Nayo ndĩkwendia. Koguo, nĩ kwendia, nĩ kwendia. Tũngĩmenya atĩrĩrĩ, tũngĩtuĩka andũ matarĩ na ũthayo, nĩ tũraruta wĩra, tukamenya atĩrĩrĩ, ona gwakorwo nĩ kũrarĩ na na gathĩna kararĩ ho ka mũnene witũ, anene aitũ, President Uhuru na Joho, tumenye what was the issue and how does that affect me tomorrow, nigetha tuka address more, nigetha rĩrĩ ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, andĩki a mohoro ĩ, nĩ megũbatara kũgimara. The media nĩ needs to tũkoretwo grow. Tũrĩ agima. Reke njuge atĩ Ĩna ca ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, reke ndĩkie ũhoro, reke ndĩkie ũhoro. Reke nĩ tũkoretwo twĩ objective ka tũtikoretwo twĩ objective? Reke nĩ ngũre. tũgeragia gũtuĩka objective, no tũtinyitaga atĩrĩrĩ, objective ti kũpoci mũndũ, ĩyo ti objective. No reke ngũre. Aca, Objective nĩ rĩrĩ, nĩ kũreka Tuge atĩrĩ. all the views cia mwena ũyũ na all the views cia mwena ũyũ cigwĩke away from the personalities to the issue. No, Ndĩrageria rĩrĩ. kuga Atĩrĩrĩ, atĩ, atĩrĩrĩ. ĩke tuĩke andũ a issues na tũtuĩke a gũtongoria bũrũri, to create appetite cia rĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma twagire gũtũma andũ othe matuĩke embarrassed, editors arĩa othe maratuire atĩ front page ũmũthĩ gũkorwo Aca, ũhoro ũcio thikĩrĩria, ũrarĩ thikĩrĩria, mwega reke ndĩkie mũno. ndeto, Ũrarĩ reke ũhoro ndĩkie mwega ndeto. mũno. Nĩ tũgwĩka By the atĩrĩrĩ. time ũragweta rĩtwa rĩa mũndũ, no nginya ũgetwe nĩkĩ nĩkĩ No, nĩ reke issue ngwĩre. ĩtiguo. Angĩkorwo nĩ tũkũhota to focus on issues, thikĩrĩria, na nĩ hau nĩ ndĩragũ support, koguo ndirakũhũra, ndĩrenda gũgũ support koti ĩno ĩrĩ hakuhĩ, ndĩrenda gũgũ support. Mandagĩtarĩ makoretwo mastrikĩte thikũ ta igana Nĩ igana ĩtiguo? rĩmwe. Na elections citigĩtie thikũ 146. Elections rĩrĩa ciambĩrĩirie gũtigia 200 days ĩ, twambĩrĩirie kwandĩkĩrwo everyday TV-inĩ na ngathĩti-inĩ. Angĩkorwo nĩ twendete Kenya ĩ, twagĩrĩire gũkorwo kinya twĩna counter front page right now, There you go. 100th day of doctor strike. Hau nĩ waria rĩu, hau, yes. Ũndũ ũcio ũtuĩke mũnene na tũkakoragwo hingo ciothe twĩna kaũndũ tũrakaba kinya rĩrĩa ĩgathira. By the way, strike ĩno ĩrathirire ya maprofesa ira. Ya mĩeri 2. Ũndũ ũcio uma page anga kĩ, nduma front page, nduma front page. Nĩ tũgũcoka ho. Nduma front Nĩ page. tũgũcoka No ho. gũthiaga kuga atĩrĩrĩ, reke o ũguo tũrĩ na counter ya elections, kũgĩe na counter ya doctor strike. Ndĩragũ support. Atĩ ndeto nĩ ĩgĩire Nĩ ĩgĩire cama ĩno. Nĩ ĩgĩire cama ĩno na kĩmũrĩ rĩu nĩ kĩmũrĩkire, na haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, tũkamũrĩka marĩa mekuo na marĩa megũka. Na ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wa andĩki mohoro ithurano-inĩ, na tũkeyũria atĩrĩrĩ, atĩ hihi ithuĩ andĩki a mohoro rĩ, andũ magĩtũrora kuma nja, makĩrora thĩiniĩ rĩ, marona atĩa? Nĩ tũrandĩka mohoro ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ tũrathuthuria mohoro maitũ tũkĩmandĩka, kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Ĩĩ, atĩ tũroria atĩrĩrĩ, ithuĩ ta rĩu andĩki a mohoro rĩ, tũrũmagĩrĩra ateti? Ateti nĩo monana, nĩo maugaga, macetaga agenda, ka nĩ ithuĩ atĩ kũrũmĩrĩra hakuhĩ uge atĩrĩrĩ, mũteti nĩ athire nduka, ĩĩ, nĩ ararwarire, nĩ arathire gwĩteithia, nĩ arathire kũrĩa kũngĩ. Nĩ rĩ nyũmba nĩ rĩ hau rĩrĩ nyũmba ya mohoro rĩ, kana wandĩki wa mohoro rĩ, tũthiraibaga thĩinĩ wa crisis. Tarĩu kũngĩtuĩka Kenya nĩ united rĩ, kwa mũhiano mwena wa Kodi ndũrarũa na mwena wa Jubilee rĩ, tũngĩandĩka kĩ? Ũhoro wa kwandĩka ndũngĩaga. Nĩ tũgũka ho, nĩ tũgũka ho, tondũ niĩ ona ngĩmemerekagia rĩ, nyandĩkaga ũhoro wa crime. We ũrĩ nĩ kũ investigate? Niĩ njĩkaga investigation, na nĩ twandĩkaga na tũkandĩka na tũkaria, no nĩ icio nĩ tũgũciaria. Tũgĩkĩaraga mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũgũciaria kahinda gatarĩ coho. Nĩ ndona mũgeni witũ Zack, Zack Kĩnuthia nake Zack nĩakinya. Kĩnuthia nake nĩ akinya, nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩu rĩngĩ. Na uririkane no waria no aranĩrie na ithuĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 224 8 224 8 8, na ũcoke waranĩrie na ithuĩ na njĩra ya Twitter, Facebook at Inoro TV kana at Nderitu Waihũra. Nderitu Waihũra. Boniface Mwangi. At Boniface Mwangi. At G Githaiga. At G Githaiga. At LW Gĩcaga. At LW Gĩcaga, na niĩ nĩ at Njenga Mike. Nĩ andũ a digital ha. Nĩ andũ a digital othe. Reke tũikĩrie ndagĩka nyinyi, nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ coho, tũrathiĩ kũnene.